itugo sire sama ona ningĩ kũigua atĩ we wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa na rĩrĩa wariũkire ningĩũkĩe mwĩhoko ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Agĩũka akĩinainaga akĩgũithia thĩ o hau mbere ya Jesũ akiumbũrĩra andũ othe marĩ ho ũndũ ũrĩa watũma amũhutie ona ũrĩa ahonirio kahinda o kau. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ ũyũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na thayũ. Ngai wa mwaroyo Bwana Yesu apewe. Wega mũno mũtumia wainĩte thakame mĩaka 12. Ngai wa mwaroyo nĩ kuuga nginya rĩtwa nĩ acenjirio. Watũrĩte mĩaka 12 ũrĩa ciria andũ itũra mamwĩtaga atĩa? Mamwĩtaga mũtumia ũrĩa uraga. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩenda kwaria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩa we ũtuĩtwo, ũhoro wa rĩtwa rĩrĩa wetagwo. Mũndũ ũrĩa ũkombaga ndarehaga, ũrĩa ikaga ikũkaga, mũndũ ũrĩa ũgĩaga nda na ndaciaraga. Bwana Yesu apewe sifa. Ũrĩa ũigaga biacara ikĩheo. Ngai wa mwaroyo rĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo. Na Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩgumu kĩnene. Bwana Yesu apewe sifa. No mũtumia akĩmenya wega nĩ tondũ wa thĩna wakwa niĩ no kũgiginyana nginya hutie gĩcũrĩ kĩa Jesũ. Niĩ ndĩrenda ndũkĩrĩ, ndĩrenda kũhutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ. Na njũĩ ũndũ ũmwe, ingĩhutia gĩcũrĩ gĩkĩ niĩ no ndĩhona, ingĩhutia Jesũ niĩ no ndĩhona. Bwana Yesu apewe sifa. Na Jesũ arigicĩirie mũtumia akĩmenyaga wega ndĩtĩkĩrĩtio kũmũhutia, akĩmenya wega niĩ no kũhihinyana. Bwana Yesu apewe sifa. Ona ndamumirana na mbere amumirana na thutha. Ngai wa mwaroyo kwa mũthenya wa ũmũthĩ giginyana tu, tondũ wagiginyana no ũkwĩgwatĩra. Haleluya. Ona wagiginyana no ũrĩcenjerio rĩtwa. Ona wagiginyana no ũrĩona ũhotani. Ona wagiginyana no ũrĩona ũtheri wake. Ngai wa mwaroyo. Haleluya. Mũtumia akĩona wega Jesũ nĩ mũrigicĩrie ona nĩ arutwo ake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndangĩkuhĩrĩrĩka. Ngai wa mwaroyo no niĩ nĩngũtua matua ma kũgiginyana nginya ndĩmũkinyĩre. Na wakuhai no mũthenya wa ũmũthĩ ũrotũma ũtue matua ma kũgiginyana nginya wĩgwatĩre. Matua maku ũmũthĩ marotũma ũmũthĩ ũtue matua mega ũgiginyane ũhutie gĩcũrĩ. Haleluya. Mũtumia ũyũ ndendire kũhoerwo, mũtumia ũyũ ndendire kwarĩrio, no nĩamenyaga wega ingĩhutia tu tigiti nguo ya Jesũ niĩ nĩngũhona. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrohutia tu tigiti nguo ya Jesũ. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ njũĩ wacihutia mũciĩ waku no ũrĩrũga. Nĩ njũĩ wacihutia wĩra waku no ũrĩhũga. Nĩ njũĩ wacihutia ciana ciaku no irie. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ njũĩ waihutia mũthuri ndekũnyua njohi rĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wathani atĩrĩrĩ, no nginya ũgiginyane, no nginya ũtue matua marũmu ma kũgiginyana nĩgetha ũihutie na wagĩo. Nĩ njũĩ nĩũtuire matua mega ma kũrara ũtarĩ toro. Ndakuhoya oro ũndũ ũmwe, ndũkae kũinũka na thĩna ũrĩa ũkire naguo. Ndũkae kũinũka na kĩrĩro kĩrĩa ũkire nakĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩ njũĩ nĩ ũkire ũhutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ ũgĩe na wĩra. Ũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ nĩ ũkire ũhutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ wĩgĩrĩre na mũciĩ. Ũkĩra rĩu. Yesu apewe sifa. Yesu aramwĩra wega atĩ mwarĩ ũyũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ngai wa mwaroyo mũraikaiga wega atĩ gwĩtĩkia gwitũ nĩ kũnini no nĩ kũrambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkania na niĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩte ũtanathererũka. Nĩ kũrĩ kĩama gĩkũrũ ũtanathererũka. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ arĩa magiginyanaga nĩgwatagĩra kĩa hinya. Andũ arĩa matigaga toro wao nĩgwatagĩra
Jesu akuona no arikurikira Jesu akuona no arigukuhegekera no arikuhe thayu ewa roho Batimayo akimenya wega kiuria mundu ni atia kurathie kiro wega ni Jesu mũrũ wa Daudi urahituka Bwana Yesu apewe sifa na ni tondu ni aiguite ngumo mbere wiguite ũmũthĩ akimenya wega niĩ nĩ ngũmwanĩrĩra na ndigũkira nginya rĩrĩa rĩnjiria ũreta Jesu na mwĩtĩre ũtarĩ wa kawaida Bwana Yesu apewe sifa ũreta Jesu na mwĩtĩre ũtarĩ wa kawaida haleluya Bwana Yesu apewe sifa Batimayo akimenya wega ndĩramwona no nĩ njũrĩtagwo niĩ no ngũmwĩta haleluya tukaga mũthenya wa mũthĩ tondũ ũrĩtagwo etĩkĩra kũmwĩta haleluya ũrĩtagwo etĩkĩra kũmwĩta akĩmwanĩrĩra ngema mwana wa Yehova gĩtutu gĩkĩ gĩkĩmũkiria Bwana Yesu apewe kwĩrire no nginya ũgiginyane ngema mwana wa Yehova tondũ Petero agĩcemania nawe ũkĩhutia Jesu haleluya ũkĩmũkĩra na atĩ nĩ atĩrĩrĩ no nginya ũgiginyane nĩgetha ũmũhutie ngema mwana wa Yehova ũmwĩtĩra thĩna waku na rĩtana rĩtarĩ rĩega ngema mwana wa Yehova Jesu akĩigua rĩtana rĩrĩa ndetwo ti rĩa kawaida kũhutia kũrĩa ndahutio ti gwa kawaida Bwana Yesu apewe sifa tena tũnengia ũkawaida ũhoro-inĩ wa ũtungata wa Ngai tena tũnengia ũkawaida Bwana Yesu apewe ondoa ukawaida kwa kazi ya Mungu usiku wa leo Yesu akiuga wega ine ndahutio na yutĩrĩa ndahutio atuma rĩa kawaida Petero akĩmwĩra wega mũrutani witũ tũkuona ũrĩa hateketwo haleluya atoya no aingĩ no Jesu akĩra Petero mũndũ ũrĩa wahutia ndaima mũndũ wa kawaida Bwana Yesu apewe sifa ũrahutia Jesu ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ ũkahutĩria ũtarĩ wa kawaida Ngai mwana wa Yehova Batimayo akĩanĩrĩra Jesu Jesu akĩigua rĩtana rĩrĩa rĩretana rĩrĩ ti rĩa kawaida Bwana Yesu apewe sifa ona hĩtũkĩte akĩhũndũka Ngai mwana wa Yehova ũreta Jesu aũndũke akĩone thĩna wake haleluya ũranĩrĩra Jesu ona hĩtũkĩte acoke na thutha aiga rĩtana rĩu ndetwo atuma rĩa kawaida kĩrĩro kĩrĩa gĩarĩrwo tondũ wa nyũmba ĩyo ti rĩa kawaida tiga iria irĩragwo Ngai mwana wa Yehova ona hĩtũkĩte aũndũke oke arore nĩkĩ kĩratũmorĩrwo Ngai mwana wa Yehova kĩrĩa kĩgirĩtie tũringĩrwo ciama nĩ gwĩtaga Jesu na mũtugo ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ reke tũcenjie tũmwĩtaga na mũtugo agĩtũma andũ arĩa magiragia Batimayo makĩmwĩra mwĩreria mũndehere Ngai mwana wa Yehova ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ Jesu nĩ araigua ũtwarwo Jesu nĩ araigua mũkuhĩ haleluya Jesu rĩu nĩ araiga ndehera mũndũ ũcio tondũ kũnjĩta kũrĩa njĩta si gwa kawaida kũhoya kũrĩa hoya si gwa kawaida kũrĩa njĩtia hoya ũndũ ũcio nduma wa kawaida Bwana Yesu apewe sifa haleluya rĩrĩa akinyire Jesu akĩmwĩra wega ũkwenda ngũikĩre atĩ Bwana Yesu apewe sifa maitha maya marorete matha inyanja cia ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ ũrenda Jesu agwĩkĩre atĩa ũrenda Jesu agwĩkĩre atĩa haleluya ndakwĩra ndũkae kũmwĩta na mwĩtĩre wa kawaida ndũkae kũmũhutia na ihutia rĩa kawaida ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda ũmũhutie na njĩra ya mwanya ndĩrenda ũmwĩte na njĩra ya mwanya ndĩrenda ũmwĩre kĩrĩa ũrenda na njĩra ya mwanya Batimayo akinya he Jesu ngĩmũria wega ũkwenda ngwĩkĩre atĩa kĩmani ndĩrenda gũcoka kuona nĩguo akĩrwo Bwana Yesu apewe sifa mũthenya wa mũthĩ kĩama gĩaku kĩama gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ihoya rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Bwana Yesu apewe sifa ndĩrenda gũkĩra na magũrũ maku na ndũkae gwĩta Jesu na mwĩtĩre wa kawaida ndũkae kũmũhutia gĩtũrĩ kĩa nguo yake na mũhutĩria wa kawaida mwĩrĩa mothe gĩthinoka na ũkawaida
kũgũcĩria mũtũrĩre kĩma mwaro yogo haleluya ire ndohowe ũrĩa ũkũhoete thaa icio ingĩ Bwana Yesu apewe sifa. Ire ndohowe ũrĩa woete ira na ũrĩa woete Sunday ire ndohowe na njĩra ya mwanya nginya Jesũ aigue mũgambo wako ona ahĩtũkĩte ahũndũke haleluya ona ahĩtũkĩte ahũndũke aige nĩndaigua rĩtana rĩtarĩ rĩa kawaida nĩndaigua rĩtana rĩtarĩ rĩa kawaida mũhutia tu nginya ũrie nũ ũcio wahutia Bwana Yesu apewe sifa mũhutia tu orie nũ ũcio wahutia tondũ ihutia rĩrĩa mũndũ ũcio ahutia nĩ tuma rĩa kawaida haleluya ũkiriria na kũrĩa mũndũ ũcio tuma gwa kawaida Bwana Yesu apewe sifa haleluya aigaga hoyai na nĩngũmũhe mathai na nĩmũkuona kĩma marohe roho ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ menya kĩrĩa ũkũhoya ũkũinũka nakĩo
ciugo cirĩ cama ona ningĩ kũigua atĩ we wakuire nĩ ũndũ